Kurumirira cieko cia andu gutharikirwo na kuragwo ni hiti, thirikari ya kaunti ya Kiambu ni rutite mukana wa kuoya watho moko-ini kugitira muingi wa Juja kumana na tharikira ici. Ikinya rimwe ya thirikari ino rungu rwa gavana Kimani Wamatangi ni kuhitana na kuraga hitire kwa ihinda riri ciongeriire ikuũ cia andu 22 ica ikuhi ari mwana wa miaka 5. Ona ithuĩ ni tukwibanga tutingeikara ringi twetagirira ati ni turarirwo na ndu no gukwa marakua. Koguo mamenye ni ndi gavana ni ndaria na ndiga tutiraria twicuba na tutiraria tuhithite rungu rwa metha, turaria twi haha ni tukionekanaga na turaiga uria kuri, tondu wona maga gwika uguo no nginyagia tuwe makinya ithuĩ enyewe makugitira andu aitu, makugiria ciana citu na atumia na athuri kurio ni hiti kuria tamatari mwene. Tiga Juja, matura mangi kaunti-ini ya Kiambu aikari maraikara na haho ya gutharikirwo ni hiti. Ambia andu mena guoya muno, mwena wa Gikuyu andu mena guoya muno. Muthenya ungi ndi haha Uthiru Kabete ndiranago ni andu hagwete he hiti marona nacio ci hau ruine rwi hau. Minister wa Ugendi Rebecca Miano hamwe na ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS makiorotwo gukirikana gutire makinya matacukitie ona thengia wa kiriro kia muingi. Korwo ni aria maririrwo ndona magathi magakua na ni turamenya ni acio, twambe tuhakikisha andu acio ni marihitwo ni KWS, tondu ni marihagwo. Ni tuonaga na kuria kungi miruthi imira aria ng'ombe marihaga ng'ombe ciario mara kinyana matuete ni mbeca kana ng'ombe mwirihagwo mundu na ng'ombe kai mundu atwikire no tari bata gukira ng'ombe. Riu Wamatangi oigite megwikore wothe mangihota gutigirira makinya ni matacukio na aria mahutitio marihwo hathara. Magona kuri goko tukuigathie thabarĩ nene igoka gikinya mathani ma hwaini guku kuri andu a Kiambu. Turaiga ni twaigana na turaiga ciaigana ni ciaigana. Tutire na ciana ringi cia kuheana kana andu aitu akuri yore hiti. Kameme TV gikuhe horo Gitau, Gitau wa Wanjiku.